Thikũ nini tu thutha wa kũrugũrio kwa mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga hoka nĩ kwĩandĩkithia nĩguo kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Arĩ mũcemanio-inĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ Harry Kimtai nĩorĩtie mũingĩ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie kwandĩkithia arĩa metainwo nao arĩa marĩkoragwo rungu rwa kandi yao nĩguo kwamũkĩra motungata na kũnyihia nditi ya kwĩandĩkithia mathibitarĩ-inĩ. And right now the registration is stagnating. It's not moving up the way we expected. So what we have agreed is that as a result of this meeting, we are also going to work with the counties to increase the enrollment. We also realize that as people are registering, some of them at that particular time are not adding their dependents. Ona mũingĩ ũgĩthiaga na mbere na kũmatha ũgĩ wa mũtaratara ũyũ, Harry Kimtai augĩte marĩhi ma mũbango ũyũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ mwandĩke nĩ megũthuthurio na njĩra nginyanĩru na njĩra ya kũũrio ciũria nĩguo gũkinyĩra mũigana wa mbeca iria mũndũ ũtarĩ mwandĩke arĩrĩhaga, gũkũ mũndũ mwandĩke akĩrĩha gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wake. If they are unemployed, then they have to be verified through what's called the means testing or assessment of their income based on their status, and they will be the assessment will be done, and they will know exactly how much they are supposed to pay in terms of their contributions. Maya magithiaga na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni na cia icagi-inĩ Brian Lishenga agĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega, nĩorĩtie thirikari gũkuruhania aruti a wĩra a NHIF mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia andũ kuona mũingĩ no ũragũmĩrwo nĩ moritũ. And we found that there is really a very big gap between what we are hearing in the national conversation and what people know on the ground. In terms of how do you register, how do you pay, what premiums, and also we found that there are those who are very unable to pay because of the socioeconomic situation. The second issue on the Social Health Authority, people still are having trouble registering. That number we have put *147. I have talked to a lot of people here. They say, first of all, even they don't know that it is there. Oho thirikari nĩ thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA, kuona aingĩ matirĩ marataũkwo wega nĩ mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũrarutithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.